Ngatho muno ni undu wa gucoka hangikorwo kuri na mundu wina mwaka muritu ni Karangũ wa Mũraya kuma atimia ake kuhitania na kumwoneka TikTok etetere nginyagia kuregwo ni a Kenya aria maramwendete ta ndibei no riu gatagati wa ndeto cia gukomania na arume. Karangũ wa Mũraya agitetera auga ni kuigirirwo araigirirwo igenyo ni Muthee Ndegenye no before turore uma wa ndeto ino itikira to turn on your notification na go subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Ndegenye niwe wacoka ndeto-ini ici cia gukomania na arume, ndeto akoretwo agitenderithia mwaka muhituku kuria tuonete Karangũ wa Mũraya akihoreria muno mundu gwitwo Muthee Ndegenye thutha wake kunywa njohi na kuga ni akwanika mayothe kigie mundurume wa muheaga mbeca no mwisho endaga gukomania nake. Riu Karangũ andika akira Ndegenye amwe ngutie matuhuhu-ini macio make wona Ndegenye akugite rita riri akwaria mayake yothe. Neno ni ndumiriri iria Karangũ andikira Ndegenye akiuga I think it's high time my small brother MC Muthee Ndegenye, Alex Muriuki na Geoffrey Kariuki Kayai to come out clear waniondoe kwa hii ujinga yao. I am tired with their nonsense. Na niki giki giatuma Karangũ ekore gatagati wa ndeto-ini ici. Muthuri uyu Geoffrey Kayai uria Muthee Ndegenye accused him of kumutumagira mbeca kuona agikaraga Ruraya no mwisho endaga gukomania nake. Ni murata wa hakuhi muno wa Karangũ wa Mũraya na Karangũ anakorwo aki-advertise mawira make kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria na Karangũ niwe wakihuthikire gukorwo akihoreria ndeto gatagati wa Ndegenye na mundurume uyu kuria last year twagikorirwo tukiona makiingira live na andu magakorwo makiuria gitumi gia Karangũ kuingirira ndeto ici kiari kiriku. Riu Ndegenye ni acokereria nonekana ta last year ataheanire mayake yothe no na idinge ndugatirorwo ni ngereire ero Mr. Geoffrey kwero atia rita riri Ndegenye ndanonekana ari na ithako na mundu tondu nginyagia thutha wa muthoni wa Kirumba gukorwo akimuhurira thimu akigeria kumuhurira ni akorwo akirega kumuthikiriria akiumukania arauga endeirio guoya niguo auge maheni makigie ndeto icio no akorwo akiuga ndeto iria ciothe akorirwo akiaria last year ciothe ciari ciama no guoya endeirio niguo akorwo agiprotect image ya mundurume ucio na agikorwo akiandika ndumiriri nyingi muno akiruma Karangũ wa Mũraya ni undu wa gukorwo akimugiria kwaria ma no agacoka akauga ati ona akigirio kwaria ma mwiri wake wina ruo ruingi muno kuona kuri maundu maritu agikorirwo akihitukira na ici imwe iri ndumiriri iria agikorwo akiandikira Karangũ wa Mũraya akimuruma muno akimwira niwe wagikorirwo akimugiria kwaria ma no rita riri gutire kindu gigukorwo gigituma ahithirire uma wa ndeto tondu ena ruo ruingi ngoro-ini yake na mwiri-ini wake na Karangũ wa Mũraya ni agikorwo agicokeria Ndegenye akimwira amwegutanie na matuhuhu macio make aria andu magitigwo makirigwo ni kigiki kiragituma Karangũ wa Mũraya akorwo akihithirira ndeto ici nginyagia thutha wa Ndegenye gukorwo akiyumiria rita ria keri rigucitenderithia makiria hau. Make sure ni turn on your notification uga subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo tucemanie na wa next one.